kanitha wa Glory Outreach Assembly GOA David Thagana uria urugamirie mĩciĩ ya ciana cia ndigwa makiria ma 7 ahinyaririe thirikari guthugunda uria mĩciĩ iria irũmbũyagia ciana ici ingĩramatwo wega nĩguo kũnyitĩrĩra ciana nyingĩ ithenya-inĩ rĩa guthugunda uria mĩciĩ ĩyo ĩngĩninwo. Tutiahotire kwirwo meharĩrĩria maria thirikari harĩrĩirie ma guthamia ciana icio matiatwirire mibango nino mwaka wa mbere hari miaka ino 10 tugwiko wa kere tugwiko wa gatatu tugwiko mibango yo tutiageire nayo na wafata muno makiria uria watumakirie ni ati thirikari thiatwirire kuria mbeca ikuma cia guthamia ciana icio na kana uria family icio iharĩrĩirio nigetha ihote guikara na ciana icio methe procedure ciuria mangi support mĩciĩ ĩno ithie na mbere yathie na mbere nigetha na ciana ingĩ iria ciekuo kana itarĩ irona uteithio ri ituĩke cia guteithĩka. Arĩtie hĩndĩ igongona rĩa ũhiki kanitha-inĩ wa GOA mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinangobu rĩa Josephat Mũkubwa na mwendwa wake Joyce Mũkubwa uria warĩrĩirwo mũciĩ wa ciana wa ndigwa wa Tumaini na kuria akoretwo agĩthoma nginyagia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ. Na gũkũngũĩra kũrĩa tũrakũngũĩra kĩhiko kĩa Josephat Mũkubwa kĩhikia Joyce Njeri nĩ kĩonereria gĩa atĩrĩrĩ mwana no arererwo thĩinĩ wa children's home na athome na endwo na atonye family-inĩ. Koguo nĩ tũrona life cycle ng'ima biũ ya mwana ũrereirwo children's home. Tũrutari Mũkubwa rĩ niĩ no njuge nĩ egũteithia tondũ nĩ ekũgĩra mwana ũngĩ wa itũra kana wa bũrũri ũngĩ toguo tuona mũthenya wa ũmũthĩ na ũmwe rĩ ona harĩa tũkĩka mathabu rĩ andũ mangĩtuĩka rĩtarĩ magĩa na mũtumia rĩ ciana ciao rĩ irĩkorwo ciũĩ hinya wao harĩa umĩte na foundation yao. No thirikari ĩrĩ na ithugunda rĩa kũnina mĩciĩ ya ciana cia ndigwa bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mĩaka 8 yũkĩte ũndũ ũrĩa Mũthikabu Thagana augĩte ndũbatiĩ na akendĩkithia thirikari ĩcũranie rĩngĩ igũrũ rĩa ciana iria ikoragwo mĩciĩ-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ o rĩu Mũthikabu Thagana augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kwĩra arĩa manyitĩkana makĩagarara ihoto cia ciana makinya mahiũ ma kĩwatho. Thirikari githĩtio ĩkĩrĩ na watho na nĩyo ĩna mahinya mothe ma gũtuĩria na kũmenya nĩ amekaga maũndũ macio na kũmoera makinya ma kĩwatho. Githĩtio makĩrĩ na system nginya cia county cia kũmenya andũ arĩa marũgamagĩrĩra honge cia ciana nĩ arĩkũ na nĩ maceraga kuorĩ na nĩo mena watho wa kũnyita andũ arĩa mareka maũndũ macio moru na kũmaherithia. No ndũngĩhota kuoya andũ arĩa anini mareka maũndũ moru thĩinĩ wa mĩciĩ ũmatukanĩre na andũ arĩa mararuta wĩra mũnene mwega tũrona mũthenya wa ũmũthĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ uge atĩ mĩciĩ yothe nĩ mĩũru. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.